Mugambo wa murimi ukireherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ya mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 32 kuringana na fase due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Naikuru. Murimi ni wega ngwire ati muturire waku uthiaga uhana ngirafu, ni hari handu hagakinya ukorwo ndugahota ukorwo ukirima na njira njega. Hindi ni hindi ya gukungwira muturire waku. CIC Insurance ni marakumenyithia ati mena mubango mwega waku wa gukorwo ukibanga niguo witagwo Jipange. Riu ungikorwo ni urenda gukebanga ukorwo ni ukarihagwo ukuru-ini ni hindi njega ya kuigithia. Mutaratara uyu wa Jipange no ukorwo ukiruta ciringi 500 oro mweri, kana hivi ungikorwo na nyingi ukira icio no ukorwo ukiruta haria hagakinya handu ni wathie retire nawe wanjie kuheo pension o ta uria andu andike makoragwo magika. Ni undu wa gitumi giki oya thimu yaku uthie haria ha SMS wandike ritwa pension utume kuri 22472 ni mukwaraniria nao na wanjie kwibanga na niguo ukuru-ini waku ugakorwo hana o ta andu aria. Ha ni wega ngwire CIC matinge kuhengeca. CIC ni insurance yaku. Murimi umuthi twi guku county-ini ya Naikuru na kuo guku ni mwena wa Naivasha itura ritagwo New Karate. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu ena kioneki akianjia wira ta miaka 10 mithiru na akiuga wira wake ni wa gukuria indo cia mieri 3 agicikuria na njira ya mwanya. Na riu atonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona wira murutiku na ti andu aingi magika take. Njitagwo Hana Wambui wa Ngugi na itura riri ritu ritagwo Biashara Ward. Itura riri ritu ritagwo New Karate na ndi murimi ni maga broga cia mithemba mingi, broccoli, cauliflower, lettuce, celery, red cabbage, mboga cia mithemba iyo. Hana wira uyu ri wanjiriirie ri? Ngianjiriria kurima ndarutaga wira wa kurithia ng'ombe, ndarimaga ng'ombe cia iria no ciari cia kurekia. Ni ndahotaga ku produce kilo 30 cia iria, although ng'ombe iria ndakamaga ciari ng'ombe iria cia gikuyu-ini cia tene. Ndari na ng'ombe ta 4 na hindi iyo lita 30 citingiaheire mbeca cia kunjigana, no na no kuhorera ndahoragira ndahanaga ta ndi comfort zone. Ati na haria kabere mugunda-ini wake no kuiriga irigite no agakorwo ari na ng'ombe cia kurekia. Ni arutaga ta iria lita 30 no ageria kurora uria ekaga hatiari no kuhorera ni ahoragira na agakorwo atai na wira muritu. Hana nacio mbogari wanjiriirie ri? 2015 niguo ndahandire mboga ya muthemba wa Globe. Ndahandire gramu 10 na ikiproduce wega muno tondu ndiaumire mboga ciari nene muno, ndekeraga ikunia ikaihura 6 na mboga icio cikihe mbeca, cikihe 18,000 na tondu iria ndionete mbeca cinginyitika riria ndarimire mboga ngiona no njenjie wira na hasa ngiambiriria indo cia mieri 3. Ni waigua anjiriirie mwaka wa 2015 kuga riu ena miaka 10 na wira uyu niguo thiete ugitheremaga nginya agakinya hau ari. Rima ria keri ndahandire nyamu cietagwo beetroot, ngihanda muthemba wa F1 nacio ikiagira muno, cikihe motisha ya guthie na mbere tondu nacio beetroot icio ndahandite ni ciaheire 30
2036 urimi wakwa kiambiriria kwanduka ngithie na mbere kihanda broccoli kihanda cornflower kihanda celery ngiona urimi ni uroka wega. Ni wega njuge haha ati Hannah arutaga wira kibiacara na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona indo ciake irakura ingi iragethwo ona ni ukumuona agicimba nigetha hande ingi. Muthenya ni kuri kindu kiria githiaga thoko o muthenya be it lettuce be it cornflower be it broccoli kila siku I produce every day, so nita njuge every day is a planting day, every day is a plant nurturing day, every day is a harvesting day, and every day is a money making. Hannah tacokera haha muthenya ni kuri kindu kiria githiaga thoko o muthenya be it lettuce be it cornflower be it broccoli kila siku I produce every day, so nita njuge every day is a planting day, every day is a plant nurturing day, every day is a harvesting day, and every day is a money making. Hannah ni urimaga indo nyingi hari ici ciothe ri niki giukenagia muno? Ici ciothe hatire kindu gitangenagia tondu in the market cibataranagia o muthenya ciothe. For example, broccoli ndungiendia tari cauliflower ndungiendia tari broccoli. Mundu agakuhurira thimu gakuria wina broccoli, the next word wina cauliflower, so zinaperekana. Hannah indo ciaku ri wendagia ko? Ndina market, ready market, na nĩ njararie tondu nyendagia o muthenya mwaka ugathira kambiriria ungi. Ungithie Naivas area ĩ haria Utawala ni ugucikora nyendagia Nairobi specifically. Ha niho ndirenda uimagine ati urime na njira njega ukinye handu nginya witikio ni supermarket ati magwitia indo o muthenya ni urirehaga, na tondu ni watwara kuu thiini wa supermarket na customers magacienda ati gutire muthenya utaritwaraga. Uyu niguo wira. Ni wega njuge ati wira uyu wa indo cia mieri 3 ndungiruta utari mai. Mwena wa mai ndina moni nyenjete borehole no ngianjiriria ndarimaga na dam. Ngiona dam ndingihota kuni sustain ringi riwa nirikwara rikaneneha, ngiona riu no ngibatarire borehole na muthenya wa muthi ndinayo. Ndanjiririe na kadam kanini ndenjete haria na o uria thiete ngirimaga thiete ngiaramaga pole riu o kadem kau ngikaramia gagituika dam nene ni hotaga kuhold mai nguhura 2 months, no riria gutakiri mai ni ndenjire borehole uguo ni hotaga kuni sustain. Hannah mundu kwenda kurima indo ici cia mieri 3 ri ungimwira atia? Mundu kwenda kurima no muhaka ukorwo wirutire. Ndugaga urimi it's from the heart. Ndugatuike murimi uria urarima riria kwina riua kana riria kwina mbura, ukorwo wi murimi wa hindi ciothe. Kurima ni kwirutira, ni kuma ngoro-ini, ti kwa icembe, aca ni kuma ngoro-ini. Wende you commit yourself fully, na nikio githagwo passion. Koguo korwo nduri na passion ya kurima tigana na urimi tondu ni ugucono ndungithie haraya. No ngikorwo ukumaga na kuu thiini waku you go far. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona wira murutiku ariguo wira wa Hannah, na ni undu wa gitumi giki njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo 3. Uyu ariguo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa indo cia mieri 3 ona to guku New Karate na Naikuru no ni Kenya yothe hando ya Roma. Nawe murimi ni wega ngwire ati muturire waku uthiaga uhana ngirafu. Ni hari handu hagakinya ukorwo ndugahota ukorwo ukirima na njira njega. Hindi ni hindi ya gukungwira muturire waku. CIC Insurance ni marakumenyithia ati mena mubango mwega waku wa gukorwo ukibanga niguo witagwo Jipange. Riu ungikorwo ni urenda gukebanga ukorwo ni ukarihagwo ukuru-ini ni hindi njega ya kuigithia. Mutaratara uyu wa Jipange no ukorwo ukiruta ciringi 500 oro mweri, kana hivi ungikorwo na nyingi ukira icio no ukorwo ukiruta haria hagakinya handu ni wathie retire nawe wanjie kuheo pension o ta uria andu andike makoragwo magika. Ni undu wa gitumi giki oya thimu yaku uthie haria ha SMS wandike ritwa pension utume kuri
22472 nĩ mũkwaranĩria nao na wanjie kwĩbanga na nĩguo ũkũrũ-inĩ waku ũgakorwo hana o ta andũ arĩa angĩ. Ha nĩ wega ngwĩre CIC matingĩkũhĩngĩca. CIC nĩ insurance yaku. Kĩamokĩra mũthegi wa ũrĩmi kuma gũkũ New Karate, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi warerwo nĩ CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gũkahurũka wĩra wega ũhoreire? Rĩu wĩna CIC Jipange nĩ ũrahota kwĩbanga ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ na njĩra ya kũiga ciringi 500 o mweri. Wĩbange ũmũthĩ wĩige mũthingi mwega na mũrũmu wa thutha-inĩ. Kwĩgwatĩra CIC Jipange tũma kiugo pension kũrĩ namba 22472. CIC Insurance Group, we keep our word.